Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũikarĩre na makĩria maũndũ ma ũteti mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wangũkũ na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩrenda tũingĩre ũmemerekia-inĩ mũrĩhĩre ihinda-inĩ rĩrĩ nginya kahinda ka ndagĩka 30 na tũkorwo tũgũmĩrĩirwo nĩ kambuni ya Uwezo Land Ltd arĩa twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna CEO na twĩna director. Na gĩkorwo na kiũria nĩ megũkorwo magĩikara magĩkũheaga namba yao ya thimũ nĩgetha waranĩrie nao na maranjĩra arĩa marutaga wĩra nao me standby kwamũkĩra thimũ yaku ona tũgĩthiaga na mbere na ndereti iria twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ megũtwĩra nĩkĩ menakĩo ithuĩ wĩra witũ no gũkĩmoria ciũria na gũkũrĩria kĩũria wega gĩa kungĩenda kũnjũria namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ngomba gũkũ introduce CEO wa kambuni ya Uwezo Land Ltd etagwo Maina kũhana atĩa? Ni kwega muno. Uhoro waku? Ni mwega muno Njoroge wa Gĩthĩnji. Karibu sana. Asante sana. Rĩu nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha? Rĩu nĩ rĩakwa rĩa mbere gũka kwa Inoro. Gũtikĩrĩ gĩtarĩ mũthenya wa mbere, reke ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtambũrũkia wega nĩgetha ona mũndũ agĩkũmenya na akĩigua nĩ CEO wa Uwezo na Uwezo nĩ kuuga atĩa? Nĩguo. Asante. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Maina na nĩ CEO wa kũrĩa Uwezo Land Ltd na kambuni itũ ĩkoragwo harĩa Rũirũ, nyũmba ĩtagwo Gakindu House, second floor niho tukoragwo na ngagĩcokeria aigithia aitũ othe ngatho arĩa othe makoretwo maigithĩtie na ithuĩ tondũ nĩ magĩtũkenagia na ũguo maigithĩtie nĩ magakorwo nao marĩ akenu na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Asante sana. Karibu sana. Ucio ni CEO wa kambuni ya Uwezo Land na ena director wake. Director nawe Kevo. Nijigwa ugitwo Kevo. Kevo Uwezo. Kevo Uwezo. Karibu sana. Thank you muno. Witamburuki nigetha andu makumenye na position ile ukoragwo. Okay. Yeah. Njĩtagwo Kevin Wainaina, mũrũgamĩrĩri wa Uwezo Land Limited. Nyambe njokerie gũcokerie ngatho na njokerie kambuni ino ya Inoro ngatho ya Royal Media nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ. Njoke ngeithie mũigithia o wothe harĩa arĩ whether we ũrĩ gũkũ Kenya kana diaspora. Thank you muno nĩ kũigithia na ithuĩ. Thank you muno nĩ gũtwĩhoka na ndamũnyita ũgeni mũikare na ithuĩ show-inĩ ĩno nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Asante sana. Na ngwambĩrĩria na kũmũria kĩũria ngoretwo ngĩũria andũ othe makoretwo haha magĩũka kwendia mĩgũnda mũndũ gwĩtwo CEO. Wa mbere nĩ kũrarĩ na ũhoro wa mũmũri wa mĩgũnda kũrĩa mũmũri wa nyũmba kũrĩa mwena wa Mavoko. Na ngwĩciria mũrĩ ta stakeholders ũhoro ũcio mũrawoire na njĩra hana atĩa nyinyi mũrĩ ta mũrĩa mendagia mĩgũnda? Wa mbere Njoroge wa Gĩthĩnji tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa mwena ũcio wa Mavoko nĩ ũkoraga kaingĩ gũtirĩ mũgũnda ũkoragwo atĩ wĩ fake. Mĩgũnda yothe ĩkoragwo genuine. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩtarĩ genuine nĩ maratathi marĩa ũrakorwo ũkĩnengerwo tondũ mũgũnda ndũrĩ ndũthamaga. Mũgũnda kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo mũgũnda ũtũraga hau. Kĩrĩa gĩũkaga gĩgacenjia no maratathi. Koguo kĩrĩa gĩkoragwo na tofauti mũno nĩ title deed ĩrĩa ũraneo na gũtirĩ mũgũnda ũkoragwo na title deed igĩrĩ. Koguo thĩna ona ndũrarĩ mũgũnda, thĩna ũrarĩ maratathi marĩa andũ acio Mavoko mararĩ namo. Maratathi marĩa andũ acio marakoretwo mahetwo. Tondũ rĩngĩ nĩ ũraigua aingĩ makiuga niĩ ndirĩ na title deed. Na rĩu ndũngĩkorwo ũrĩ mwene mũgũnda ĩkorwo ndũrĩ na title deed. Koguo na kaingĩ ũkoraga tarĩu kũrĩ andũ angĩ marigwa maugĩte niĩ ndĩ na certificate. Certificate ndũrĩ gũtirĩ mũndũ tangĩthondekera. Ona ithuĩ no twĩthondekere kũrĩa ofici. No title deed no iratathi rĩrĩa rĩheanagwo nĩ thirikari. Kana ũrĩa rĩonetwo nĩ thirikari. Koguo kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩra andũ mũndũ akorwo agĩka due diligence. Ona ithuĩ tũkĩthiĩ kũgũra mũgũnda thiĩ kũrĩa menyana na neighbor arĩa me kũrĩa. Menyana na nginya cibũ wa itũra mũrie andũ aya marenda kwenderia mũgũnda nĩ ũmoĩ. Andũ aya nĩ marĩ ofici. Andũ aya makorwo tũrakirekondi yao mĩbuate ona ihana atĩa marĩ makorwo makĩheana title deed. Koguo na njĩra nguhĩ bana cio na gĩkĩ ngũria director ũũ nĩ ũndũ ũngĩragirĩrĩirio. Ũũ no ũndũ ũngĩragirĩrĩirio na tuge mũgũri ndararĩ na mahĩtia. Tondũ ũguo my colleague akorwo uga mũgũnda gũtirĩ mũgũnda ũkoragwo wĩ fake. Tondũ arĩrĩ mwendia wa mũgũnda autigaga hau mũgũri nake agautiga hau. Koguo thĩna ũkaga arĩ documentation na nĩkĩo ithuĩ ta Uwezo ithuĩ twĩ solution makers tũkĩte na strategies cia kũgirĩrĩria kĩndũ ta kĩu gĩtikanahanĩke rĩngĩ. Ta how so? Tarĩu ithuĩ ũngĩũka gwitũ twambaga gũkũ educate steps iria ũbatiĩ gũthiĩ nĩgetha gwakwe mũgũnda. Tũkamba tũkagũmithia ũhoro wa search atĩ mũgũnda no tũgũtigaga hau. Maratathi nĩ motuga mena thĩna. Tũkamba tũkagũ educate kwĩna search type igĩrĩ. Kwĩna search ya title na kwĩna search ya green card. Search ya green card nĩ muhimu mũno nĩ tondũ ĩkuonie who are the previous owners of this land. Nĩa makoretwo makĩown mũgũnda ũyũ. Tu ũkaũrore ũhoro wa title deed. Title deed nĩyo the only legal document ĩrĩa ũngĩthiĩ ku challenge nayo igoti-inĩ.
ndukanahenio ni mundu ni certificate kana ni agreement kana ni ki tugakwira atiriri thie wike title deed no search ino ri ifate igithoma absolute ifate gukorwo na restriction na ifate gukorwo na caution yeah na ndagero ndikugeithia mundu gwitwo ni mundu gwitwo Dr. Paul Kipsha njira ni murata waku ni murata wakwa muno muthuri cio riu tareke tukihoro ariri wakamira tambe mutwire atiriri niki mwe nakio umuthi mutuhaririirie wakamira tugithia na mbere tondu nderetio ya horo ucio wa search no tukumirikiria hani nigetha ona tukiendagiria mundu witu mugundari no nginya tumuthomithie uria angigiriria gikirute kia mavoko kana gikiro igure gia gukunjiro gitikahanike tondu nikimuringaga nikimuguthaga estate nikiguthaga real estate yeah tatwire niki mwe nakio kana umuthi niki muratwenderia muthenya wa umuthi turarehera aigithia othe mugunda twinaguo mwega muno wi haria handu hetagwo Sagana haria Ngothi ugithie mwena wa Ngothi ukunyita barabara ya Keno the dual carriage way uthie nayo nginya haria ha Mucere hena githikira kiro kiega muno kia Mucere kihutitie barabara-ini iyo ukuhituka nyambe hituka ndikaingire makutano ndikaingire na Embu ndukaingire mwena wa Embu makutano thio thiete straight ukinya haria hetagwo Meved haria hairia hairia ndahona hau hairia ri ni ngona gatani ga kuingira mwena uyu kana wi mwena uriku ru uthiete mwena wa Sagana ni ukuona gatani ke haria mbere uingire on your right hand side koguo i mwena wa barabara ya kumana Sagana gukana Nairobi good riu uingira hau kuma hau ni kilomita 2 nginya haria mugunda uri uguthi gabara kau gathondeketwo wega muno ni kundu kwega muno kuria mwena wa Kirinyaga uingire gabara kau uguthi ukore ugumiriro town-ini ya Ngothi 2 kilometers hau ni handu ha 5 minutes drive kuma hau rami-ini iyo hau twina mugunda mwega muno mugunda tufencete wega ugekirwo gate na tukawandika hau gate-ini Tulivu Gardens Sagana kuni kwa Uwezo Land Ltd na ituhakite rangi witu wega na ni urona nginya ti kindu giguka hau ati githame ni kindu ki hau forever na ni turiganitie hau na thibitari hau ya Ngothi na hau hena thukuru cie hau hena primary school hena secondary school mugunda wa 50 by 100 niguo turenderia muigithia turamurihira na 550,000 mundu uria wothe urariha cash eko kwenda kuriha o kahora tukwendagiria 600 na bei iyo itu ni title deed inclusive ati gutire mbeca ingi cia ugoka kuongerera tondu mundu akigura mugunda njoroge ukoragwo wibangite wero mugunda uyu ni 600 koguo ngiriha 600 icire ndamia ndari ko ugicoka ukorwo na marihi mangi ma njoherera uhithiire muigithia ucio muranagirwo nake handu hau mbica ici ndona ni cia mugunda uyu ni kuo guko ni kuo urona kuhana uguo niona mai meku iyo ni thukuru yako iyo ni dispensary iyo nayo ni kanitha o hau Ngothi koguo we kuu ti kundu aturithia gwetha ona barabara ni dual carriage ko ni handu ha wana wa kuma ha Nairobi guthie nginya hau na ni mugunda wa red soil ni basi me kuu niwe metereire iyo nayo ni canal kuria mai ma gukorwo ukirima kuma ukorwo makigera na barabara iyo ni irekirwo rami kuma haria mwena iyo nayo ni gate ona gate tuthondekagira muigithia gate njega biu nigetha ati ona agithi ku oko ni gwaka aita material cia hau cia gwaka gutire mundu ungihutia mugunda ndona tari prime handu ndona town ni ndona tari town tondu iyo ndona Ngothi secondary hau ndona Ngothi dispensary ndona matuka mwena na ndona mwena ungi ni uraikarwo actually hau mugunda ucio wothe no tugire ni commercial no ru tondu kuri mundu ukwenda ringi gukorwo akigithia hau gukorwo agieka gwake gwa guikara guo tutiendaga gukorwo tugikio control tondu riu mundu agikaga no ria akwenda na mugunda wake to wagura ndui ni waku ni ndona director hau ndenda kuongerera wigi horo wa mugunda ucio mugunda uyu ni kikingi wina kio mugunda uyu nyambe njuge ithuĩ ta Uwezo tutindagia mugunda oguo tutindagia plots ithuĩ twendagia plots with value kuringana ona ukigwa na bei citu ni turakuhe value ya mbeca iria uraturehera mugunda-ini uyu wa mbere ni tukoragwo tugika kindu gitagwo value addition bana Njoroge ni turigaga mugunda uyu witu wothe na electric perimeter fence uyu ni rugiri rwa thitima tugacoka tuka o toria muona hau shots ini icio cia hituka tugacoka tugekira gate emanagwo ni kiatika such that we muigithia no nginya ukorwo na safi ya ku ugithie korona nduri na safi ni gukora mundu agukuhingurira hau tugacoka tugekira mugunda uyu mai fresh water gutire na salt water ku mai ugirima namo mai ugi ka domestic needs namo tondu mai nimo mena fata muno thiini wa muci tajira tiriri Kirinyaga muikarire wa Kirinyaga ohana atia
Muikare wa Kirinyaga ni mwega muno mai kanjo ni hotete ko deliver mai maige muno fio na farafara uguo mai kolinga korwa twira fara ciothe cia ku ni mewega value addition yo egere tugacoka tugatema access roads thirikari ugaga ithu andu kutinagia migunda ri twike 6 meter roads cia go subdivide no ithu ta Uwezo tundu nturona hau kabere ri tugatinia farafara cia 9 meters value addition ino yothe ri na title deed ri si inclusive ya bei ino itu sio ni yotingika na mugunda uyu mugondo uyu ri taru kuri andu makoragwo makiuga kundu ko na heho muno kuri mwena wa Kirinyaga ni kundu omu na ni kundu gukoragwo na mbura nona koura gutikoragwo na heho iyo koguo ni kundu ukoragwo ni urahota guikara wega taru aciari aria makoragwo na kundu magiyagwo ni arthritis ta Nyandaro ndegwa ni maragio muno ni ndu wa heho tuku taru kuri mwena wa Nyandaro mwena wa nakuri Kimende ni kundu ko na heho nyingi muno koguo ni kundu mundu angiaka aikare akire ginya muciari wake kou na ukorwo ginya no urime kundu kou tondu riera ria kurima kuria mwena wa Kirinyaga rikaga wega muno okindu ta mbembe mboco ni ciko cigika wega muno koguo kuria mwena wa Kirinyaga no ukorwo kirima no ukorwo ugika maundu mangi maingi kou aringi kwi mundu rori andu aingi manyita atia no ukorwo gituhurira namba eno ya thimu 0792444222 0792444222 nabe ukore kyo haria mwena wa ofisi na arute itu a wira me hau mere de magwetereire ni mego go serve na kiuria kiria ringi gikorwa kienda kuuria no urie mwena ucio kigikorwa ringi mwena udahata gukorwa gituria tereke mugondo ti munene koguo ni first come first serve no cio ni kindu kingitharano na ihenya actually ni only that 5 plots tondu aigithene makoretwo magituria atiri mutingitwethera kindu mwena uria wa Kirinyaga kana kuria mwena wa Sagana riu tondu twenda kumaiga privileges yone cio turehaga mbere turamonera mugunda mwega muno hari handu hau haretwo Ngothi mugunda uyu hakuhi na rami na ni kundu kwina neighbors niwe metereire uke mukorwo mugiikarania niko uturauga no atuhure na beno ya thimu 0792344222 0792344222 guko tukura mundu athia yake rote gutikaragwo ni kundu kuraikarwo ni ndona ngiragira mbica icio ciaku watuhe cia kwinania mugunda ucio ni ndona kwina neighbors kuko ni kundu rathie no wike immediate settlement hihi guko ni immediate settlement kuria niwe wetereirwo gwikundu andu aingi mathia makoria guko gutikere na ikaria taithiroka kwambiriria guko niwe wetereirwo riu uke uikaranie na aria meko tondu farafara ni ithondeke wega mai toguo mai korige uga mai me hau thitima hau etigetie owe wake uingerie gwaku haya director hihi to Sagana ni kuri na mundu ngehiu ngekigwa ndikwenda wikara Sagana ona gutuika ndona ni muracaririe Sagana ni undu wa kurigana ndegwa cio atariria ni tondu wa demand ukigwa ndandu wa tucaririe kuna niko kunge mwena indo twina indo mwena wa Joska ni off Kagundo Road na Joska ugime access through the Eastern Bypass uigirire haria Ruai uhitoke Kamulu uthie Joska na mugunda witu we only 5 minutes drive from haria Kagundo Road nginya hau mugunda witu hano uguo otaguo ndamwira ithuĩ ta Uwezo twendagia plots with value mona iyo ni cukuru ya St Monica icio ni fararia tukorete tugitema haria kianda ni rona hena dispensary ya St Monica bado iyo ni fara njega mugunda witu hano uguo icio ni access road iria tukoretwo tugitema na ndagwa wajira ati mwena title deed ndona ina full ina title deed already mugunda witu wa Joska ni mugunda mwega muno ni twendetie Joska phase 1 phase 2 phase 3 na phase 4 na cio then to deliverite customer kana igithia ito all the mena title deeds riu thaisi tutigaretie broti nini muno tutigaretie broti around 15 ha Joska phase 4 na title C ready muradi ati mugunda cio wa Joska wa Joska turawendia na 535,000 ukiriha in cash na ukiriha pole pole turaheana offer ya 550,000 na eno ni title deed inclusive na mugunda uyu ri ugigithia mugunda-ini uyu witu wa Joska niki ithuĩ ta Uwezo ri tuthiaga kundu kuria korona ni guku grow tondu muigithia igithagia ni undu wa mafata meri 1 ni ready settlement kana development na 2 ni for speculation ni mundu uria urenda kuigithia na gateri acoke ndi hau badai maundu macio mothe nturorete mundu urenda ku settle readily ni murona ntuirigite kwina mai kwina ki koguo wetu no guthii guikara mundu urenda for speculation hau hena fara nene muno irako
ya kuma Athi River ginya Garissa Road itago Greater Eastern Bypass igakwo hau na twe only 200 meters away from Fareno ino itane andu merago horo wa nigugakwo bypass ingisi makora tari ngano cia marimo maugaga ko ne thwara ci nigikaraga nyama cia githaka thaisi onaga 40 by 80 ndungikona utari na 2.5 million kuthi iguru na ndio jigwa kwendagio magana me matatu na Njoroge no itekanie nani aria maigithirie hindi iyo ni undu wa speculation thaisi nio mara enjoy another thing ko igithia na mugondo yo witu ni beneficial tondu twi opposite St Monica vocational training center ando areo irathi na mbere thaisi na primary school ya St Monica koguo no wone value ya school ino iraheke residents aito inywe ni nyo muguka kumakira hostels yao arimo wao no inyu muri makira such that mugondo ni commercial haya kune kuko tuthiete Sagana tugathi Joska niko kungi CEO twina mari twina mugondo ngikuria mwena wa Nanyuki Nanyuki ni kundu kuri ngumo muno handu hetagwo Mutiriria haria Juakari mugondo ucio kaingi mukuria mwena wa Nanyuki ni kwendetwo muno tondu wa tourism na uhoro wa mikawa ku ni kundu gwikaga wega muno na mugondo ucio wa Nanyuki turakurehera 50 by 100 iria turengangite wega na mugondo itu toguo my director uga kuria ni tukorwo ithuĩ tukwekireire value addition gutire mugondo twendagie tutairigite no ngie mugondo ucio wakorwo irigitwo ugakorwo wikiritwo gate ugakorwo na beacon ciothe na barabara cigatemwo wega mugondo ucio turakurehera na 220,000 na ukenda kuriha ukahora ni 250,000 na mugondo ucio wina ready title deed kiria aria matagirite cio moke magire office na aria matagurite ni uru turagitira wina brought about 25 plots iria stigarite hau tukorwo tukinina mugondo ucio na ku ni kundu ngeigithia tondu Nanyuki no igutire heho kuria ni twimwe no yungi wa kirima koguo ni kundu wirolagira uthaka wa Mount Kenya wega muno okorwo ni ungira kuona nyamu Nanyuki no kuo kuri the white rhino ugicionero kuria mwena wa Nanyuki theina wa Africa actually gutire kundu ungiona white rhino tiga Nanyuki na ruo githi mugonda-ini witu ri hena Orjogi National Park hena conservancy area itagwo Oropajeta nene muno kuno kukoragwo na white rhino gutire kundu kungi kuria haria kuma haria Nanyuki ri ugithie kuria mugonda-ini witu ri ukugera handu hetagwo oya umwe kuma stage ya Nanyuki to kuria andu ingi makienda guthie nigetha ugathie ukionagira ni barabara ya kuma Nanyuki iria ithia Rumuruti wakinya haria junction ri uingiro ni wa right utani na tutiko thi Olpajeta ucoke mwana right tuthi Doldol gwita Doldol uthie torathi Doldol kuma ru hau junction ni ta kilomita cigana kuma hau junction iyo only 9 kilometers ginya haria na nirami ni rami na ni hakuhe na mukawe munene muno itagwo Mayan kundu guthiego micemanio muno ni anene a thirikari na kuno kuo John ukoraga no kuo ciendete muno guikara toru jesi cio guturi na uko cienja wa bururi ni ciendete muno mikawa-ini iyo riu mugondo ucio wito wa Nanyuki turarehera muigithia 220,000 uyo mundu uyo kuriha cash aiko kwenda kuriha kahora ni 250,000 deposit gwetagia oro 70,000 balance twakuhe mieri 6 ukariha ukahora na ni hamwe na title deed inclusive utire marĩhi mangĩ manjoherera atiroka kino ya 50 by 100 Nanyuki twakore 220,000 yo ni cash na ginya title hau haya ni ndona mundu ngi akijira atiri tamwire tajira tara director kana CEO uri gucokia giki atiriri anjokerere horo cio wa mugondo cio wa Sagana to negwa wa muhutia muno negwa ni kwenda kumenya makiri horo cio wa mugondo cio wa Sagana mugondo cio wa Sagana hana atia ringi ni ndo wa mundu wanyitania na ithui hinda riri mugondo yo wa witu wa Sagana uroketwo just 4 kilometers from Makutano Junction how hari na kambuni nene iria eta Meved just opposite Meved hena bara itonyete uguo na tugana o ndaika 5 kinya mugoda na mugoda hatire iriga already nturigite wega na toka brand na color cito cia papo royal color ya wiki ino ne ya royalty koguo color cito wiki ino ne sirampatana na the theme na mugoda wito guthie ni raithi muno ona no tumirwo pini kuma haria wa office no witie pini namba-ini ino 0792 444 222 jokere kahora 0744 0792 444 222 no athie onere ona wiki ona totari ho Njoroge no gutumirwo pini athie nginya hau mugoda mwirige wega mugoda mwikire bacon cioke ciothe mugoda wina mai yani mugoda we ready na mugoda wina neighbors around
ruhe mundu ndiamenya ni mukumwikira tondu kira renda ri ni ndona tari kio murendia. We are looking for a bigger shamba like 1 acre to put up a manufacturing industry. Can they have a 1 acre around Sagana? As directors one mundu ndiramenya koguo ni ngumuhe namba yake. Nyambe njuge nitukoragwo na migunda mingi uria twikaga ri tuthiaga na phases. Turi ona mugunda ungi no tha story na face ino koguo no anyitanie brot icio no anyitithanie no uria twambite tukurenga kanini ugatwika face ya brot 35 na umuthi tore nicio twendia brot icio 35 no ucio renda a bigger land twinayo ni ahore namba ino eyo itu 0792444422 na nitogo gubanga haya koguo mugunda ucio we ready for occupation gutiri kindu rathi atianga kuongerera ngandu hau hatire kindu mundu gitakinyite hau okorwo ni mai mahitukiire hau okorwo ni thitima irugamite hau mugunda-ini okorwo ni guthondeka mugunda ucio korwo na fence hau runo mundu akiendire kuruta electric fence ikire ya mahiga na nginya thibitari hau thutha ndona thibitari hau thutha thukuru iri hau thutha koguo wina twana ri ni guthie wake twana turathio hau thutha reke njuri tondu mugunda ucio ndona wi town ire ngothi town ni leasehold kana absolute kana freehold iyo ni freehold gutire undu utangika na mugunda ucio hatire na land rates urathi kurihira cia mugunda ucio mugunda ucio ni freehold na title ile uraneo ni ya freehold gutire undu ungi urathi guka reke njuri mai mau maragera haria makana tondu ndona ni mita ta 50 nginya hau mai ni mau mariri no witikirio ko mahuthira kurimaga actually kana kugwa kwina mai hena mai ona ginya mugunda guo wenyewe ri wina borehole koguo ungira kuhuthagira mai macio ginya ma borehole ukorwo kirima namo no uhuthire no mai mahithini mugunda thini kwina mai thini mugunda kwina mai makwenja makwenja fresh fresh water kuria ni kwega muno tondu mai makuria mothe ni fresh kuria ndungikora salt water no ru mari mahitukire haha gate-ini ri macio no ma ndona miteria macio ni makunywa peke yake macio ndwitikiritio kurima namo na ru nyingi hena mangi another added advantage kana ro niroka kuhitukira haha ri ino yake irakiro ginya fare ino ya ramire macio ni makurima peke yake koguo kuria mwena wa Sagana kuu ni Kirinyaga county aria ringi matai korwo mari mathie gucera mwena ucio kuu ni kundu ungiigithia uhote kurima guikare wega na ni tiri muthaka muno na andu a diaspora ndona ni marakenio muno ni kuria Malindi mwena indo Malindi ona director Malindi tuli ona indo na nyambe njokerie ngatho cia mwanya muno andu a diaspora ni undu wa kuto trust andu a diaspora gwiciria bwana CEO niyo makoragwo maigithitie na njira nene muno koguo ni thengio muno ni gutwihoka andu a diaspora mendete Malindi tondu wari no amya kuria na coastal region temperatures kuria ri ni njega kuria gotwika winter makorera guku na mugunda ni mugunda munene muno niguo cio na ni hutetie rami ta kwira ithwe tuthiaga haria hena government infrastructure iyo ni rami ire yumete kuma Malindi kinya Voi through Salagate through Savo East National Park fareno itagwo Salagate bypass na mugunda witu we only 15 kilometers kuma Malindi town ginya hau no ni rami iguru nirona rami ni yoyo Salagate bypass ni yoyo na mugunda witu ni mugunda wa mwanya muno tondu ni twikite value addition gweraga ithu twendagia plots with value mugunda already ni tutemete fara cia 9 meters twawikirira beacon another thing ndukanagure mugunda utari na beacon tugwikireire thitima ndiokara ni mona thitima hitokire hau fara na mai maria mothe mathiaga Mombasa kuma fresh momete river sabaki marahitokira hau mugunda-ini witu na mugunda uyu umuthe ni turaoheana na offer nyodo ni ritari turia mbere guka guku Inoro TV no Inoro FM tugukoretwo tugithiaga ku mugunda uyu turendia 100 by 100 icio ni brotigiria cia 50 by 100 turendia na 220,000 only director tono tugucoka Sagana ndona ndugi magikenio muno ni mugunda ndinamenya niki kiratuma mugunda wa Sagana ni uria wigite gwicira ni mona kire turamarehera ni kindu kukuru kundu kwina speculation jaga muno tatariria mwiroreri innocent utoy horo wa title allocation na certificate na lease nyambe njuge ithwito Uwezo Land Ltd tuheanaga title ithi tuheana certificate tutikaje kuheana certificate tondu mugunda ni title koguo ukaharia wabici-ini itu tukwanjia process itu na kindu gitagwo offer letter ni kuga atiriri wagura mugunda uyu na urogatuhe details yaku tugakwandikira land parcel number hau iretaga cenjia kuma land parcel number yo nginya rithiti-ini tugacoka tugakwandikiria kindu gitagwo agreement sales agreement ni riri ni agreement ya kuonania we ni tuhokete tukwenderie mugunda na ugatuhe
deposit yaku kana kigina kiria waigirira tukandikanira na agreement tu ndikoragwo ya agreement ya kawaida ikoragwo ya agreement ginya yumite kwa wakiri witu no ginya ahure muhuri na gikorwo wina wakiri waku onake no oke aike atia a witness agreement ino after that ni guto ihoria kindu gitagwo transfer form transfer form ni riri ni form ire kana document area irauga ni ithu turago transfer mugunda ni Uwezo ira transfer au Njoroge and then after some short period title deed yako ikauma na tugakunengera tugakwira atiriri riu thie wabici-ini cia county weke search uhakikishe ni rathoma maritwa maku uria magirire na ithu ni tu informoga muigithia from day one the process yako iria turathie ikinyete ha tugatwarana kahora gakinya ni ihinda riri ona ni ukuna notification maundu ni mathire digital ona ni ukuna notification thimu-ini yaku okerwo title deed yaku ri ikinyete process ino iriku such that tugakorwo twi transparent Uwezo tukoragwo twirugamitie na pila igiri affordability togwo igwa prices cito cash na installments itiratigana muno the other thing is transparency ni gukuguide uguo na gukwira kuhano no bana CEO ngenda guthie kuria mukoragwo office tondu ni ndiracukire kumenya mwirori ni ndaguthi nginya agakora office yanyu taigi mucioka guku mwakora office itu ngenda kumenya office yanyu eha na gukora u na ngwanjiririo atia ni turi office ikoragwo haria mwena wa Ruiru na ni turi another branch ikoragwo haria mwena wa Rwai kogwo andu aria othe magikorwo makima mwena wa Thika mwena wa Nairobi Kiambu Ruiru niho hakuhe muno haha etwe opposite main stage ya Ruiru nyumba itagwo Gakedo House house second floor ukirikia stairs ya second floor guo ni urona Uwezo Land Ltd waingira hau reception ni gukora madam Mase hau na akuhega cai acokia gutaririe uria wothe tuthiaga na project iria ciothe twina cio eko wikuria mwena wa Rwai twi haria guo poster building haria guo opposite Quickmart ni ugutukora hau first floor waingira first floor ni ugutukora hau Uwezo Land Ltd waingira hau ni ugukora Madam Rose hau agwetirie gacai wambe kunde gacai hau acokerwa gutaririe project iria twina cio na okorwo ukwenda site visit rucio twina site visit ya kuria mwena wa Sagana koguo andu aya mangira guthi mwena wa Sagana no gutuhurira tu namba eno ya thimu 0792444222 0792444222 kana 0711 082 Sokera na beo rege tondu he mundu ranjira atiriri ni invested na inyuĩ na ni njũra muhana no cio ngekanjira atiri ni makutano kana ni Sagana tondu arona ta makutano ario i hakuhi muno gukira Sagana makutano ni yo na ngoro ni hari umutware ho ni ekwenda guthi kuona actually makutano ni yo hakuhi gukira Sagana na nyambe nyongerere uguo Michael Liga kuga akwaragia horo wa site visit cito cikoragwo free of charge na toreka uguo ni Njoroge toreka uguo ni tondu ariri ni tura understand site visit is the first due diligence ni kuga uthio hakikishe wathi mugunda ri ni twakwira mugunda ni toirigite turagutwara bure nigetha wone twagutwara mugunda wina mai ni mo macio waga maundu macio mothe ri ona ndukuigwa hathara tondu ndunari hakindu that's why site visit tosikoragwo ci free no toguo kugaga site visit twina yo rucio no ke haria office ya Ruiru opposite main stage kana the area ya haria Rwai poster building na Ruiru stage thini Ruiru opposite main stage ya Ruiru o hau ona ni gukorwo kuona gibao gitu hau kiandiketwo Uwezo Land gawetagwo Palm Shade ni mwena uriku ni mwena ucio wa Palm Shade gabara kauge hau Palm Shade ukuingira hau Palm Shade actually ni opposite the next building todo na matu iko plot no matu mwena kwedo matu tutikoretwo twina kindu ni mundu woria haya ungekanjira atiriri akibasi twachie namba tulikanie namba akadema ikanie namba 0792 34 32 0792 34 32 na Njoroge wagithejithwe twita Uwezo Land Ltd ni twenda muigithia hari arathie ri akorwo ri mundu mukenu na nikio raigwa Uwezo Land Ltd ndari akorwo ina scandal title deed cito gutire mundu yoka go complain ndari aheo title deed na andu aria othe matowete title deed turamuri makorwo makigira ciao ciana nyuki aria matagirite magire Joska magire taru Joska twarite phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 na phase 4 niyo irathi guthira ko mundu tagire title deed yake oke agire nigetha cia Sagana na cio ri
tugioka haha tondu ni December tukirorete ri tukorwo tukimetera nacio. Hiyo shamba ya Nanyuki ni size gani? Nanyuki mugunda witu ni 50 by 100. Oya gani yake niyo niguo kuringana na nginya ndora kile ya kwa Saturday muigithia ne ndramenya ni ukuto join free site visit ya Saturday and togothi wone. Nanyuki ni 50 by 100 no tutire limited to 50 by 100 no nyitithanie broti igire situeke 100 by 100 no nyitithanie 3 no nyitithanie 4 o kuringana na wendi waku. Haya ndikurekeria turarikiria mathawe turi guthira marathira ndero twikire summary uria tweka twambiririe na Sagana kana turikie na Sagana twambiririe Joska turigie na Sagana ni cio kana uria kuya ndike ni kianyinyi uria kana gucokia ni summary. Haya tuga kuria mwena wa Joska ni turakurihira 50 by 100 ya turakwenderia 535,000 ukireha cash ukira kuriha kahora ni 585,000 mwena wa Joska title deed inclusive. Kuria mwena wa Nanyuki turakurehera bronze ya 50 by 100 turakwenderia 220,000 ukireha cash ukireha kahora ni 250,000 na nicio title deed inclusive. Mwena wa Malindi hau bwana director nake akirekereria mwendo wa Malindi tugire mugunda witu we haria Salagate bypass uhutetie rami just 15 minutes drive from Malindi town ginya hau mugunda-ine witu wina mai mugunda witu ni murenge bara wina access roads title sheet cia Malindi si ready na tuthiaga Malindi for Malindi ona konto thiaga with a free site visit every last Saturday of the month ntogora tugithie Malindi tare last Saturday ando ni marari kuona marake na muno mugunda witu turakwenderia na 220,000 ario offer ya umuthe ya andu ainoro broti igire tugakwende aricio 100 by 100 tugakwenderia na 220,000 na tugire thaisi uchumi ne muru no ukiharia wabici wearie okay to organize a package installments additional 6 months monthly installments waigirira deposit hau hagere ntugutudithania o kahora hemudajira nataka 50 by 100 bili hapo Sagana good Sagana niko mnegera namba yake nigetha mumwaririe ndandika namba yake irigetie na 941 ni kogo gwiciria Sagana chuma o plot 35 peke yake Sagana tureda actually ado 35 tonine mugondo cio Saturday nigetha tuhikure mugondo cio ngi. Asante thank you muno ni ndawitikiria kwa bana CEO Maina na bana director itananekereria Njoroge Nyambe Ngurenge ni turanyitanira na andu aria makoretwo makidimolishirwo kwao andu aya tugire matire na mahetia no maratathi mathire hando kidogo koguo mothe ta Uwezo Land Ltd ni turenda kunyitanira na bwana Njoroge how so mugunda witu wa Joska twamwira wina ready title deeds koguo mundu wiho na ndari na handu ha guthie umuthe ntugukorwo tukinegera mundu broti emwe mundu uria wina kesi very very genuine umuthe ntugukorwo tukiana broti emwe hora na beo itu uge ni urenda kwaria na director kana na CEO ukiharia wabici tote kufagana tumenye uria tukunyitanirira nao acio agire mundu mwetu uria genuine tukumunegera broti umuthe ya haria mwena wa Joska umuthe ni ri more than Tuesday mwari data 1 wa October na gukinya Friday ni gukorwo ina title deed irathoma ritwa riake na tondu tutingehota accommodate inyuothe ri acio angi ukai wa visi ni tukumuhe payment plan iria njega tondu turamenya thaici kwina mbura uchumi ni muru ukai tonyitanire andu ni kunyitanira na macio ni mo maisha. Thank you for your compassion. Thank you muno ni ndogo mweka. That's a very good gesture. Tondu ndocio ni ma ogo wega ti mahitia ma amwe ni gwikora marekorire. No maundu macio ni murathimo kimekaga mwita andu akwendia migunda ni murathimo kinina mathina mundu ndakane kore thina ini tocio. Thank you muno CEO na thank you muno director tumana CEO wa kambuni ya Uwezo Land tagwo Samuel Maina undu mwana director wa kambuni ogwitwo Kevin Wainaina na mekoragiria uhoro wa wendia na uguri wa migunda turugamirwo ni kambuni yo tondu mumemerekia murihire kambuni ya Uwezo Land. Kiuria giothe ni akuhe namba ya thimu aranirie nao nawe wandumira ukienda mugunda ni ngumahe namba yaku nigetha makwaririe nigetha nawe wigire handu haku ito Njoroge wa Githinji handu ni hakama wa Kang'ethe na timu yothe ya Inoro rucini tugakwira tindia wega ni gucokera na mohoro maitu ma ithaa riri ya thaa 3. Good morning.